Kuma Kamau igĩrĩ. Rĩu niĩ thĩinĩ wa studio twĩna mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ arĩa matwaraga mandũ mabũrũri ma nanja kana ũhoro wa mĩeke ĩrĩa ĩkoragwo kuo ya mawĩra mabũrũri ma nanja. Na gĩkĩ nĩ nĩ ikundi imwe iria cikoragwo ciĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari gũkorwo ikĩruta wĩra ũcio na gũtigĩrĩra atĩ nĩo maratwara andũ kũu mabũrũri ma nanja. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Josephine Mũriũki, arũgamĩrĩire kĩama kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire ma agents kana ma agencies iria ikoragwo igĩtwara andũ mabũrũri ma nanja. Koguo nĩkĩo twamwĩta haha nĩgetha atarĩrie ciũria iria mũkoretwo mũkĩũria ciĩgiĩ ũhoro wa andũ arĩa mathiĩte kũria mawĩra, na makĩria tũraria ũhoro wa mawĩra marĩa mathiaga kũrĩa Gulf. Gulf nĩ mabũrũri ma Saudi Arabia, mabũrũri ma Qatar, mabũrũri ma Dubai, na Dubai ĩtagwo UAE nĩguo njiguaga, nĩ kũrĩ Bahrain, nĩ kũrĩ Lebanon, mabũrũri mau mothe makoragwo mwena ũcio. Akenya aitũ aingĩ nginya maranjĩrorera thaa ici marĩ kuo. Na by the way, angĩkorwo ũkoragwo bũrũri wa nanja, ndũmĩra kĩũria kana ũndũmĩre ngeithi ciothe ũngĩenda gũtũma kuma bũrũri ũcio wa nanja, nĩgetha maũndũ marĩa tũrerwo haha ngorwo nĩ ma maheni tũkamenyaga. Ũngĩkorwo na kĩũria o taguo ndakwĩra, namba itũ SMS 22488. Njoroge wa Gĩthũnjĩri tũnyite mũgeni witũ ũgeni. Kwana atĩa, Josephine? Nĩ kwega biũ, Njoroge. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Karibu sana. Asante sana. Na nyonire wandĩka nĩ ũroka ĩ, ndahũrĩrwo thimũ nginya nĩ andũ a kuma kũrĩa kũrĩtagwo kanitha wa PCEA Bethsaida. PCA Kĩno. Ĩ, Kĩno. Ĩ. Bethsaida District. Ĩ. Ĩ, nĩkuo ngoragwo ngĩtungata. Ndĩ elder kanitha wa PCA. Na district yakwa ĩtagwo Bethsaida District. Nĩguo. Ĩ. Asante, karibu sana. Asante. Wakamũira njokete kũrĩ we, nĩririkana mwĩroreri ũngĩenda kwaranĩria thiĩ namba ya SMS ĩrĩa ũngĩnjarĩria nayo nĩ 22488 kana 22488. No ũcoke ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri kũgerera harĩa Facebook page itũ ya Inoro TV. Hau nĩ twĩho twĩ live, koguo nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩgũmbania na kĩũria gĩaku. Ndakorwo ndakũhe kanya wageithia mwĩroreri. Karibu sana. Andũ aingĩ na ndikũĩ tũkwambĩrĩria na maũndũ negative, tũkwambĩrĩria na marĩa negative tũthiĩ tũthiĩte wega, kana twambĩrĩrie marĩa mega tũthiĩte negative, tondũ rĩngĩ maigaga atĩrĩrĩ, atĩ mabũrũri maya ma nanja na makĩria Saudi Arabia, kĩrĩa gĩtũragia andũ kũu nĩ kĩgirĩko, kĩnyamarĩko, ruo, atĩ ona story iria tũiguaga nyingĩ, gũtirĩ story tũiguaga njega cia kuma kũu. Kahi nĩ maũndũ marĩa twĩragwo matarĩ mo? Reke tuge atĩrĩrĩ, reke twambĩrĩrie na macio moru, to kĩrigĩrĩrio kĩa ndeto nĩ gĩkoragwo gĩ kĩega. Kĩrĩa kĩanjia. Gũkĩra kĩanjĩrĩria. Wacira. Na ngwĩciria nĩkĩo ona kĩanjĩrĩria arĩa manjĩrĩirie rĩngĩ nĩ magiĩkaga. Na ona ũngĩrora ona ta bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tũngiuga ũhoro wa wĩyathi, nĩ kũhũranĩrwo wahũranĩirwo, irathimo nĩ irĩ mbara. Na kuoguo bũrũri wa Saudi Arabia, tũtingiuga atĩ andũ matithĩnĩkaga kana matianathĩnĩka, to tũtingĩkorwo tũkĩaria ma. No tuge atĩrĩrĩ, andũ mathĩnĩkaga nĩkĩ, kana mũndũ angĩthiĩ na athĩnĩke rĩ, nĩ atĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka na nĩgetha atuĩke wa gũteithĩka? Wa mbere, wĩmenye. Kwĩmenya nĩ atĩa? Menya obici ĩrĩa ĩragũtwara, tondũ mbere-inĩ andũ nĩ marathiaga na mathiĩ magathiĩ na njĩra iria itagĩrĩire, koguo magathiĩ na njĩra cia mĩkĩra cia ngungo, na koguo rĩrĩa waga kũgerera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, wakinya na kũu ũgatuĩka mũndũ wa gũthĩnĩka tondũ ndũrĩ na mwene. Koguo nĩkĩo tugaga, nĩkĩo maita maingĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, athire akĩendio kombo. Nĩkĩ? Tondũ ndũrĩ na mũteteri waku. Thaa ici thirikari nĩ ĩhete marũa be kambuni makĩria ma 700, thaa ici nĩo mena license cia gũtwara andũ, cia gũtwara andũ na nja. Makavetwo nĩ thirikari, makaheo license na magetĩkĩrio gũtwara andũ mawĩra na nja. Na o toguo wauga, niĩ ndĩ wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo ASMAC. ASMAC nĩ Association of Skilled Migrant Agencies of Kenya. Koguo ithuĩ twĩ umbrella kana twĩ iburi rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩgitĩra kana rĩkĩrora maũndũ ma agencies arĩa maratwarana. Na rĩrĩa wathũrimwo nĩ thirikari na wavetwo, ũtanaheo license ũtarĩ na certificate ya ASMAC, ndũngĩheo license nĩ thirikari, ndũngĩtĩkĩrio. Koguo nĩ tũkoragwo ithuĩ twĩ self regulated, kana nĩ tũkoragwo tũkĩĩrora na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ agencies icio ciavetwo nĩ thirikari na cietĩkĩrĩka atĩ nĩ irarũmĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari. Koguo na wanjĩra mwĩ ciama nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ agencies nyingĩ, koguo agency nĩ ĩkoragwo na rũtha rwa gũtwara mũndũ? Ĩ, agency nĩyo ĩkoragwo ĩna rũtha rwa gũtwara mũndũ, ĩkorwo ĩvetetwo, ĩkorwo wa mbere ĩkorwo nĩ kambuni yandĩkithĩtio gũkũ Kenya, ĩkavetwo, ĩkaheo license, ĩgakorwo ĩna obici, ti andũ arĩa ma gũcemania na kũrĩa mĩkawa-inĩ, tondũ maũndũ arĩa aingĩ mũno marathĩnĩka, ũiguaga wamũria wathire na obici ĩrĩkũ, tulipatana kwa hoteli. Rĩu hoteli ti obici, tigĩrĩra atĩ nĩ wathiĩ obici na nĩ watigĩrĩra atĩ obici ĩyo ĩragũtwara ĩna marũa. Na hena handũ hangĩ ningĩ akoragwo hakĩrehe thĩna, nĩ kũrĩ traveling agents na nĩ kũrĩ recruitment agents, na icio ciothe nĩ agents indiraga na ũhoro wa gũtwara andũ na nja. Ũtiganu wa traveling na recruiting nĩ kĩ? Ũhoro ũtiganu wa traveling agent, agũtwaraga ũthiĩ tua. Traveling nyamũ ĩrĩa ĩtagwo visa. Akũheaga visa ya Travel. Visit kana ya, Visit. ya tourist visa. Koguo kwĩna thĩna tondũ mũndũ wona athiĩ kana mwana athiĩ na njĩra ya gũthiĩ na tourist visa, ũgathiĩ ũgakora nĩ egũthĩnĩka tondũ ndetĩkĩrĩtio kũruta wĩra. Koguo rĩrĩa arĩnyitwo akĩruta wĩra, arĩambĩrĩria kuga kũndũ kũu nĩ kũru, no Sakan, ndanathiĩ atwaragwo sakan, wĩtagwo sakan. Ĩ, ndanathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo tigĩrĩra atĩ obici kana agent ũrĩa ũragũtwara ena marũa ma employment marĩa mahetwo nĩ National Employment Authority. Na National Employment Authority ĩkoragwo ĩ ya Labour, koguo nĩ etĩkĩrĩtio, mũndũ ũcio ũragũtwara nĩ etĩkĩrĩtio nĩ thirikari, agathũrimwo na akaheo license. Andũ arĩa marumagia wĩra ũyũ wanyu, na nĩ wĩra mwega, maigaga mũtwaraga andũ ũkombo-inĩ. Nĩ ũkombo kweri? Ndigwĩciria kwĩ ngombo ĩrĩhagwo, tondũ tũngĩririkana ũhoro wa ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ kũrĩa Misiri rĩ, marutaga wĩra mũnene mũritũ, na ndigwĩciria he andũ marĩhagwo. Koguo gũtirĩ ngombo ĩrĩhagwo. Ĩĩ, koguo no ndegane na ũhoro ũcio. No ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ rĩngĩ no mauge nĩ mararutithio wĩra mũnene, tondũ rĩngĩ mathiĩ kũrĩa nĩ megũcemania na andũ angĩ a mabũrũri ma kuma na thĩ cia na nja ta Philippine. Ũgakora ongo nĩ twarie ũhoro wa mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba, tondũ acio nĩo macomplainaga na kana nĩkuo complain ikoragwo cigĩũka mũno, na ũhoro ũcio ũgakorwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa rĩngĩ ĩgĩtherema na njĩra ĩrĩa ĩta nene mũno, na andũ makagĩa na kĩeha. Ũgakora mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba nĩ mararuta wĩra na mũphilippine. Mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba, kwĩna indo kĩndũ gĩtagwo bilateral agreements iria ciandĩkanagĩrwo nĩ thirikari, kana ngirimiti iria ciĩkĩranagĩrwo nĩ thirikari na thirikari. Ũgakora thĩinĩ wa bũrũri wa ũyũ witũ wa Kenya, thirikari itũ ya negotiatire mũcara wa mũirĩtu wa wĩra, arĩhagwo ciringi 850 Saudi rial. Ũngĩhũra maita na 30, icio nĩ ciringi 25,550. Philippine makekĩranĩra ngirimiti na Saudi Arabia, makaheo mũcara, mũirĩtu wa Philippine akaheo mũcara wa 1,500. Cio nĩ Koguo hakuhĩ ngiri akakorwo 50. araheo ngiri 45, no ũyũ witũ araheo ngiri 25. 25. Na nĩ wĩra ũmwe. Na nĩ wĩra ũmwe na me nyũmba ĩmwe. Koguo rĩ, nĩkĩo tũrakorwo rĩngĩ twĩna mathĩna maingĩ marĩa twĩ namo. Ũgakora mũirĩtu ũcio nĩ aremwo nĩ kũũmĩrĩria kora. Ĩ, tondũ ona nĩ arakara. Nĩ akĩmboi. Tũraruta o gwĩtagwo gũkemboi. Nĩ agĩkĩmboi, nĩ koguo rĩ, nĩ akĩmboi. Gũkemboi ũkamenya nĩ kũra. Ĩ, nake wona ora rĩ, agathiĩ rĩngĩ agathĩnĩka, na nĩkĩo gũkakĩgĩa na kĩrĩro kĩnene. Mũirĩtu ũyũ ecirĩtie kana ahenetio athiĩ na kũu nja nĩ egũthiĩ atuĩke wa kuona mawega. Nĩma nĩ egũthiĩ na kũu nja na aheagwo mũcara ta wa 2,000. 2,000 nĩ ciringi ta 60,000. No ngiri icio 60 nĩ ekũrĩha nyũmba, na nĩ egwĩka nĩ ekũrĩha nyũmba, nĩ ekũgũra irio, na nĩ ekũrĩha bills iria ingĩ. No mũirĩtu ũyũ angĩrwara, ndangĩthondekwo, tondũ nĩ kwĩhitha ehithĩte. Koguo rĩ, rĩrĩa ta rĩu ihinda rĩrĩa kũrarĩ na mũrimũ ta wa COVID rĩ, ũgakora ũngĩrwara no ũgĩkuire, tondũ ndũngĩgĩthondekwo, ndũngĩthiĩ thibitarĩ, tondũ wathiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ ũkũnyitwo na nĩ ũgũcokio. Tareke njũrie kĩũria haha. Kĩrĩa gwĩtagwo atĩa kũrĩa Saudi Arabia rĩ, na mabũrũri mamwe ma Gulf rĩ, njiguaga kwĩ watho mũritũ mũno wa sharia wa ithĩramu, na njiguaga atĩ nginya ũngĩnyitwo ũkĩiya, nginya ũngĩkwo atĩa, nĩ kara mũndũ aregwo kana kũhũrwo na mahiga. Nĩguo maũndũ mau nĩ mama? Kũrĩa, na nĩkĩo tũrauga atĩ ciana citũ iria irathiĩ na nja, nĩkĩo tauga rũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ithigĩtwo nĩ thirikari ya kũrũmĩrĩra kambuni iria cirĩnjĩstĩtwo nĩ thirikari, nĩgetha magũtware training. Anake to mawĩra ma nyũmba tũtwaranaga na kũu nja, Njoroge, nĩ tũtwaraga anake ona airĩtu magathiĩ kũruta mawĩra mangĩ ma maobici, mawĩra ma kahũa, ma kĩrĩa ma hospitality, mawĩra ma mĩako, mawĩra ma engineer, ona mabengi kũrĩa. Kwĩna andũ aitũ mararuta mawĩra ma mabengi. Koguo nĩ mawĩra maingĩ. Tũgakiuga atĩrĩ, rũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari ya kũrũmĩrĩra, kũbuata kana gũthiĩ na legit kana agencies iria irejistĩtwo, nĩgetha ũtwarwo cukuru. Okorwo nĩ mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba rĩ, nĩ atwaragwo cukuru. Atwarwo cukuru agatwarwo wiki 3 na agacoka akaheo kĩgerio nĩ NITA, National Industrial Training. Nĩo makoragwo makĩka airĩtu acio igeranio na magatigĩrĩra atĩ mahĩtũka, maheo certificate nĩguo egũthiĩ na nja. Nake mwanake, kwĩna kĩndũ gĩtagwo pre-departure training. Ona mũirĩtu ũyũ no egũthoma pre-departure. No we wĩ nja- Akinyĩte kĩrathi kĩrĩkũ kana ena gĩthomo kĩrĩkũ before? Kũrĩa gũtirĩ ũhoro wa gĩthomo, kũkũringana na wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũruta. No minimum nĩ tugaga atĩrĩrĩ, taruo na NITA nĩ yugĩte mũndũ ũkinyĩte class 8 nĩwe gũthiĩ wĩra wa nyũmba. Tondũ kĩ? Mũndũ ũkinyĩte class 8 nĩ mũndũ ũrahota gũthoma na nĩ arahota kwĩ express. As long as nĩ ekũhota kwaria Gĩthũngũ na kwandĩka, nĩ egũthiĩ wĩra na nja, tondũ kwĩna mawĩra ma kĩrathi gĩothe. Koguo kwĩna mawĩra ma mũndũ ũthiĩte university, kwĩna mawĩra ma mũndũ wĩkĩte, ũthiĩte ageka kĩrĩa Kothi. technical courses, na kwĩna mawĩra ma ona ũcio ũtarĩ weka kothi ona ĩrĩkũ, kũringana na mwandĩkani wĩra ũrĩa ũrenda, tondũ kwĩna mawĩra ma mĩako. Koguo macio nĩ mawĩra ma kũruta wĩra na, Na na moko. Moko. Kwĩna mawĩra ongorwo nĩ ta airĩtu a nyũmba rĩu, acio marathiĩ mawĩra ma kũruta mawĩra ma nyũmba na magagĩthomithio nĩgetha makabundithio kũhũthĩra macini na kũhũthĩra indo iria ihũthagĩrwo thĩinĩ wa mabũrũri macio, tondũ ta Saudi Arabia, tondũ nĩ atongu mũno, mena macini cia igũrũ. Na rĩu koguo rĩu nĩ kũrarĩ na thĩna, no rĩu nĩ tũracokeria thirikari ngatho kuma rĩrĩa guokire ũhoro wa gĩthomo, airĩtu aitũ magathomithio, in complain nĩ nyihanyihĩte, nĩguo ingiuga. Ĩĩ, nĩ ĩcokete thĩ. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, he ciugo wagweta mũno. Wagweta ũhoro wa training, wagweta nginya ũhoro wa pre departure training, ũhoro wa course icio. Tarĩu mũndũ no oke gwaku mũthomithie, course icio nĩ irĩhagĩrwo? Course icio itirĩhagĩrwo cia okorwo nĩ pre departure. Ũngĩũka gũkorwo ta rĩu we wĩ mwanake, twĩna mawĩra ma electrician kana twĩna mawĩra ma barista, ma gũthiĩ kũthondeka kana kwendia kahũa ta mĩkawa ta Java. Kĩrĩa ũkũbatara, wĩna nĩ wĩkĩte kothi ĩyo, koguo kĩrĩa ũrabatara gũka kũrĩ ithuĩ nĩ twagwethera wĩra, ũke na certificate yaku na tũcoke tũgũtware pre departure training, nĩgetha ũkabundithio kĩ mĩtugo, culture kana mĩikarĩre ya kũndũ kũrĩa ũrathiĩ, mĩhumbĩre, ũhoro wa rĩera, tondũ wakĩhota gũkorwo umĩte na gũkũ gwitũ kĩna ngobu we, koguo nguo rĩngĩ iria ũkoragwo nacio no iria cia heho. Tũgagĩkũbundithia atĩ kũrĩa nĩ kũndũ kwa rugarĩ, nĩgetha ũgakĩonio nguo iria ũkũhota gũkua wakamũira ũngĩgagĩthiĩ mweri ũgĩthire, nĩgetha ũkĩhote gũkĩgũra rĩngĩ nguo iria iragĩkorwo ingĩgĩkorwo ikĩagĩrĩra kana ũngĩgĩkĩra hĩndĩ ya rĩera na kũu. Haya, kĩũria kĩngĩ ndĩrorio, kaĩ Saudi Arabia kũruta wĩra mathaa maigana? Nĩ mũndũ nĩ contract nĩ korwo na wĩra wa mathaa marĩa contract-inĩ yaku rĩ, nĩ kwandĩkagĩrwo mũndũ ũcio gũthiĩ kũruta wĩra mathaa maigana? Ĩĩ, na nĩ kĩo tũrera andũ atĩrĩrĩ, tigĩrĩrai atĩ nĩ mwoka pre departure training, tigĩrĩra nĩ watwarwo training, na tigĩrĩra atĩ ũcio ũragũtwara nĩ akũnengera contract yaku. Na wanengerwo contract yaku, thoma contract yaku. Contract yaku yagĩrĩirwo gũkorwo yandĩkĩtwo na ruga igĩrĩ, ruga ya Gĩthũngũ na ruga ya Kĩarabu, ya Kĩarabu. We tigĩrĩra atĩ nĩ wathomerwo na nĩ wa nĩ waigua kana nĩ wa understand ũrĩa contract ĩrauga. Contract yaku nĩ yandĩkĩtwo mathaa, nĩ yandĩkĩtwo mũkwandĩki no nĩ yandĩkĩtwo ĩna mawatho kana terms and condition cia wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũruta. Na contract ĩyo, tigĩrĩra atĩ nĩ waruta copy, watigĩra mũciari waku kana family yaku rĩrĩa ũgathiĩ. Nawe mũciari, tigĩrĩra atĩ nĩ wamenya kũrĩa mwana arathiĩ na agency ĩrĩa ĩramũtwara. Na tũgacoka tũkauga, aciari, tigai gũtũrehera ciana iria mwaremwo nĩcio, arĩa manyuĩte njohi, mũgatũrehera atĩ nĩgetha tondũ nĩ rehab mũramatwara. Twĩna thĩna, tondũ rĩrĩa mwana ũcio athiĩ kũrĩa, ti wĩra egũthiaga, nĩ mũciari arenda amweherere. No mũndũ ũrĩa wĩrutanĩirie atĩ arathiĩ kũruta wĩra nĩ athiaga na agateithĩka. Koguo macio nĩ mamwe ma mathĩna marĩa rĩngĩ tũthiaga na tũgacemania namo. Rĩngĩ ũgakora andũ aitũ nĩ marathiĩ na makaremwo nĩ mawĩra na magacoka, tondũ agĩthiĩ tiwe ũgũthiaga, atwarirwo tondũ nĩ mwanake wa Josephine, nĩ anyua njohi mũno, nĩ ndĩrenda tondũ niĩ ndĩ elder anjehererie gĩconoko, koguo ngũmũtwarĩra agent amweherie. Haya, tareke njoke harĩa tondũ andũ aingĩ ndĩrona, kũringana na ciũria ndĩrona, arĩa andũ aingĩ marenda gũthiĩ Canada, Germany, Ngeretha, Australia, Sweden. Nĩ mũtwaraga andũ mabũrũri mangĩ na work permit, ti work visa, ti visa ya travel? Ĩĩ, nĩ tũtwaraga, tondũ thirikari ĩranjĩra atĩrĩrĩ, bilateral agreements so far iria tũrarĩ nacio rĩ, nĩ ithatũ tu, ya Saudi Arabia, Qatar na Dubai. Na Dubai. Na Dubai andũ aitũ nĩ mathũkirie nĩ gũthiĩ kũnyua njohi, twaumirwo visa. Kenya nĩ twendete sherehe. Nĩ twendete sherehe. No ũrĩa ngũmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kũndũ gwĩ cama Njoroge ta Kenya wĩna ciringi yaku. Thiĩ na kũu ũrute wĩra, ũkocereke gũkũ Kenya na nĩ ũgũkena. Koguo nĩ tũtwaraga andũ na kũu nja, tuona tũngĩthiĩ na tuone mawĩra na macoke maverifywo nĩ thirikari atĩ nĩ legit, tondũ njagĩrĩirwo kuoya contract ĩyo, ndĩmĩ certify through the Chamber of Commerce na ndĩmĩ upload thĩinĩ wa system nĩgetha labour ĩhe approval ya kũrecruit andũ. No ũguo tiguo tũrenda. Tũrera thirikari atĩrĩrĩ, nĩ tũrakena tondũ thaa ici thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte gũtũnyita guoko, na tũgakena tũkauga ona Isaya augire nĩ onire Ngai rĩrĩa kĩrĩa Uzia. Uzia akuire. Ithuĩ twĩ ta agents nĩ tũrauga nĩ tuonete Ngai kuma rĩrĩa COVID ĩrokire, na nĩ sorry tondũ ona nĩ atũ affect, ona tani nĩ akuire mũthuri wakwa, na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mararĩra nĩ ũndũ wa ũguo, na no tũrarĩra. No ũngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ithuĩ twĩ ta agents rĩ, nĩ tũrakena tondũ thirikari ya sustainirwo, economy rĩa Kenya ya sustainirwo nĩ diaspora remittance. Koguo mbeca iria cira sustainire economy ya Kenya iraumire diaspora. Naguo diaspora ĩyo rĩ, nĩ ũtwarĩte andũ kũu nĩ agent. Agent ũrĩa ũtũraga arumagwo, eragwo athiaga kwendia ngombo, na mbeca icio nĩcio irasustainire economy ya Kenya. Tũgakĩra thirikari atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũngĩhũra guoko rũhĩ na guoko kũmwe. Koguo behind those remittance kwĩna agents ũtakomaga ta Josephine, ũtarĩ wacenjia namba yake ya thimũ mĩaka 10 kuma rĩrĩa ndahingũrire kambuni yakwa, atĩ mũndũ angĩhũrĩra thimũ nowe kũnyita nayo. Nĩ kũrĩ andũ ega na nĩ kũrĩ agents oru. Tũgakiuga thirikari, tũhingũrĩrei mawĩra na kũu mabũrũri ma na nja. Kwĩna bilateral agreements nyingĩ mũno. The former CS, Mr. Honorable Chelugui. Chelugui aratigire metha-inĩ yake, na the last moment akiuma niĩ nĩ ndarĩ gwake, o tũkĩbuata ũhoro wa tũhingũrĩrwo kana thirikari ĩtĩkĩre gũcaina bilateral agreements na Kuwait, Oman, US, Australia, kwĩna Poland. Mawĩra nĩ maingĩ na nĩ tũrathiĩ na tũkona, no tũkaremwo nĩ gũtwara andũ aitũ nĩ ũndũ wa agreements. Thirikari, tũhingũrĩrei mawĩra. Tũraigua ũru mũno mũkiuga atĩ civil servant mathi makarute mawĩra ma side hustle. Nĩguo ndĩraiguire makĩrwo. Thirikari, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra ithuĩ mũtũhete license tũrarĩha 500,000 na tũkarĩha maũndũ marĩa mangĩ mothe twĩ ta agents. Mũkoya mbeca citũ, mũgatwĩra atĩ mwatũhe license ya gwethera andũ mawĩra, mũcoke mwĩtĩkĩrie civil servant atuĩke atĩ nĩ ekũhingũra wĩra, ndagĩtarĩ athiĩ akahingũre thibitarĩ yake, koguo arĩoyaga ndawa agathiĩ gũthondeka na thibitarĩ yake. Koguo mũthĩni gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya gũtirĩ hĩndĩ agateithĩka, tondũ maũndũ mothe tũrĩgĩthiaga kwĩ civil servant arĩa maigĩte mawĩra mao. Okorwo nĩ agent ta rĩu taniĩ, kwĩna andũ arĩa maratũregulate ta National Employment Authority, DG wa NEA, kana mũndũ ũcio, tondũ atĩ mũcara nĩ ũgũcererwo athiĩ akaige agent hau, ndũkuona hena thĩna, Njoroge? Nĩkwenda conflict of interest. Reke njũrie rĩu, koguo tũtirĩ na agreement ya thirikari na inyuĩ ya mawĩra ma Canada, US na Australia, gũtirĩ? Tũtirĩ, na nĩ tũrenda thirikari ona nginya Ya arĩa ĩtũhingũrĩre. Marera agent amwe anyu marera andũ atĩ nĩ mekũmatwara kũu na makamarĩhia mbeca nyingĩ mũno. Ndona haha ngĩandĩkĩrwo wega, mwĩroreri wakwa nĩ anjĩraga ma. Rĩu ũgĩtwarwo nĩ twauga o wega ũmenye nũ ũcio ũragũtwara, tondũ thĩinĩ wa international labour law gũtirĩ handũ mũruti wa wĩra agĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩhio mbeca. Wagĩrĩirwo gũthiĩ burĩ. Ta rĩu woka gwakwa, okorwo ndĩragũtwara Saudi Arabia kana ndĩrakwĩra ndĩragũtwara kũ, kuma gĩcagi, mũirĩtu ũrĩa kwaca, mũirĩtu wa wĩra njagĩrĩirwo kũmũruta hao na nduthi, ndĩmũrĩhĩre maũndũ mothe, na nginyagia mũthenya ũrĩa ngamũtwara airport ndĩmũtware na taxi burĩ. Koguo mawĩra macio marerwo atĩ nĩ maratwara no US mũndũ akarĩhe, macio nĩmo tũraregana namo, na nĩmo tũrera thirikari atĩ ĩtũnyite moko, ĩtũhingũrĩre, ĩthiĩ Yarie na thirikari nigetha tuhote gukorwo anake aitu magithie mawira na nja. Ni turaigua ruo muno riria tugukora anake, nie ndi ta muciari, ati marakoma guku barabara-ini. Ni twamathomithirie, twakombire mbeca tukithomithia ciana citu kana tukiendia migunda tugithomithia ciana citu, igicoka ikiaga mawira, ciaga mawira riu, koguo magakorwo mena low esteem, makeagĩra kĩene, magathiaga mona ciringi 5 kana 10, agathiĩ akanyua njohi. Tũmakoraga na gũkũ mĩtaro. Ta rĩu niĩ njikaraga gũkũ kĩrĩa kĩno, koguo ndĩ wa Kiambu. Kiambu nĩ kũrĩra tũrarĩra ona Central, na tondũ twĩna atongoria aitũ na twĩna mũnene witũ kana mũthamaki witũ President Ruto na twĩna Rigathĩ wa Gachagua, nĩ tũrarĩra ithuĩ twĩ ta agent na twĩ ta aciari, na nĩ tũramwĩta na tũkamũria na gĩtĩo mũke nĩgetha tũhonokie ciana citũ itige kũhũthĩrwo nĩ politicians na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ maratwara ciana citũ. Nĩkĩo kũragĩa maandamano, magathiaga makamaheaga ciringi 100, 200, makanyua njohi, tũkamakoraga mĩtaro, magathi magakua. Ciana citũ cianake ũmũthĩ ũyũ matingĩhikania. Koguo nĩ gũthira tũrathira, mbeũ nĩ kũhuka ĩrahuka, Njoroge. Na tũkaria, tũkĩaria ũguo, tũkarĩria twĩna ruo rũingĩ mũno. Niĩ ndĩ nyina wa tũirĩtu na tũirĩtu twakwa nĩ tũthomu, tũkahikio nũ? Very good question. Reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũria ndĩrona ngĩũrio nĩ andũ aingĩ. Mũndũ akĩenda gũthiĩ, nĩ mawĩra marĩkũ mekuo? Tondũ rĩu mũndũ nĩ ambaga kwĩthukia atĩrĩrĩ, mawĩra marĩa mekuo, ta ngona Saudi Arabia kana ngona nĩ Dubai kana ngona nĩ Qatar. Na wanjĩra Dubai nĩ tũrahũrwo mũno nĩ ũndũ wa nĩ tũtwarĩte ũrebi kũu na sherehe kuo. Ĩ, na Qatar. Nĩ tũraingatwo mũno Akenya, ũkona nĩ mara prefer andũ a Ethiopia na andũ a mabũrũri marĩa mangĩ. Ta rĩu tũrarĩ na mawĩra, nĩ wega reke nyambe ngwĩre, tũrarĩ na mawĩra kũrĩa bũrũri wa Qatar. Hĩndĩ ya World Cup. Hĩndĩ ya World Cup. Tũratwara anake makĩria ma 10,000. Twamatwara kũu, kwĩna anake atandatũ maranyitirwo, na anake arĩa ndĩrauga maranyitirwo nĩ arĩa mararia ũguo ndĩraria ndĩ ta mũciari. Mararia Gĩkũyũ. Ngaigua ruo rũingĩ mũno. Marĩkia kũnengerwo tũbeca twao, marĩhagwo mũcara ta wa ngiri 60 60 mĩeri 3, koguo mũndũ nĩ areheo ta ngiri 200. Moire mbeca ciao, tondũ manengerirwo cash, magĩkĩra mĩhuko, ndiũ kũrĩa mathire makĩruta bangi, magĩthiĩ makĩnyitwo makĩnyua bangi, makĩgucia bangi. A Kenya. A Kenya. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũ tũrorete? Ciana citũ nĩ itwarwo pre-departure training, nĩ mabundithio ũhoro wa culture na metĩkĩre atĩ wona wauma gũkũ ũrathiĩ ta ũrĩa mũndũ wa Eldoret athiaga gũteng'era ihenya. Wathiĩ, bendera ĩrĩa ũnyitĩte, na nĩguo tũmeraga, nĩ bendera ya Kenya. Koguo rĩrĩa wathiĩ weka mĩtugo mĩũru, nĩ rĩtwa rĩa Kenya wathũkia, koguo wathũkĩria nginya ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa wathiĩ weka wega, ta ũrĩa tuonaga tũkĩhũra makobi, ithuothe tũrũgamaga na igũrũ rĩrĩa Kenya ĩgũteng'era kana rĩrĩa macindano ma mahenya mareka atĩ marathiĩ na mbere. Koguo ũguo noguo tũrera ciana citũ moke metĩkĩre, tũmanyite guoko, tũmabundithie. Thirikari yũke ĩtũhingũrĩre mawĩra, tũtigage kwĩrwo atĩ no Saudi Arabia, no Saudi Arabia. Ta rĩu ona Saudi Arabia tũtirĩ nayo, tondũ mawĩra mothe nĩ marathire Ethiopia. Ethiopia nĩ marahingũrire rĩrĩa mararealizire atĩ Kenya nĩ ĩrona remittance, nĩ ĩrauga wega biũ, ĩranĩrĩra atĩ ĩrasustainirwo economy nĩ diaspora remittance. Andũ othe nĩ mahingũrĩte Uganda, Burundi na Ethiopia. Koguo andũ a Saudi Arabia nake nĩ ũndũ wa gũtũraga acambagio, kana rĩngĩ andũ matũraga, andũ aitũ to matũraga social media, magathiĩ kũrĩa kũngĩ gũtarĩ na inegene. Thank you mũno, thank you mũno. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Josephine. Josephine nĩwe ũkoragwo kwanja arũgamĩrĩire, ndakena mũno nĩ ciũria iria mũrandũmĩra, nĩwe ũkoragwo ũrũgamĩrĩire mathĩna ma andũ arĩa makoragwo magĩthiĩ. Kĩama kĩu kĩao kĩa agent kĩa agency gĩtagwo ASMAC. Ũngĩthiĩ ASMAC nĩ ũkuona ASMAC nĩ kuga Association of Skilled Migrants Agencies of Kenya. Nĩ ũkũmona othe, nĩwe ũkoragwo ũmwe ũrũgamĩrĩire rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũgĩtabania na kũrora mathĩna marĩa andũ acio mageragĩra. Nĩkĩo ndĩrakena, tondũ distress kana mũndũ angĩkorwo na gathĩna bũrũri ũcio wa nja, ũyũ nĩwe ũthiaga nginya kuo gũtigĩrĩra mũndũ ũcio either nĩ acoka kana mũndũ ũcio nĩ ateithĩka. Na nĩkĩo ndĩrarũngũrĩra atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ matunyĩtwo mbia nĩ agents, no tũtirikana agents aya me rungu rwa ASMAC no ũteithĩrĩrie mũndũ gũkinyĩra mbeca ciake atunyirwo na nĩ aregire gũthiĩ kana ndatwarirwo, na etĩtio amwe maretio nginya ngiri 60 na ngiri 150. Ĩ, nĩ moke gwitũ kĩrĩa office ya ASMAC. Ĩ kũ office yanyu? Office itũ ĩ harĩa Kijabi Street. Moke na nĩ tũkũmũteithia. Ona ũngĩtonya thĩinĩ wa Google, Google ASMAC, nĩ ũkuona namba citũ na nĩ ũkuona kũrĩa tũrĩ harĩa Kijabi Street. Nĩ hĩndĩ tũrathamĩire ho, mbere tũrarĩ View Park Towers. Ũke na nĩ tũgũgũteithĩrĩria, nĩ tũkũrora one thing kana Agency ĩyo ĩ anda ithuĩ, no nakorwo atarĩ rungu rwitũ no tũrũmagĩrĩra mũndũ wothe wĩna thĩna, kana mũndũ wothe wĩna bata wa gũthiĩ na nja, kana wĩna thĩna ũthĩnĩtio nĩ ũndũ wa agents, nĩ tũhotaga kũmanyitĩrĩra na tũka-work na aciari, tondũ nĩ tũramenya atĩ nĩ ma biũ ũguo nĩguo kũthiĩte na mbere, na andũ acio nĩo makoragwo magĩtũthũkĩria ithuĩ twĩ ta agency arĩa twĩ legit. Koguo ũkai na nĩgetha nĩ tũkũmũteithia, nĩ tũkũ-work na inyuĩ arĩa marenda gũtwara ciana na nja. Tonya thĩinĩ wa website rĩu, kĩrĩa maũndũ mothe nĩ mokire moko-inĩ. Tonya thĩinĩ wa website, wethe recruitment, registered recruitment agencies in Kenya, nĩ ũkuona agencies iria ciothe ciendekithĩtio kana Na iria ithũrimĩtwo ivetĩtwo nĩ thirikari. Na iria ivetĩtwo nĩ thirikari. Haya, kĩũria kĩngĩ, atĩ no andũ ndimenya kũrĩa ndeto ciumaga, atĩ no ume gũkũ wathiĩ wĩra atĩ ũgathambagie nyoka. Nĩ reke tũthome ciũria ciothe, tondũ Nĩ njega. no tuone tarĩ kĩũria kĩa ũrimũ, no nĩ kĩũria kĩega. Ĩĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ta mau? Gũtirĩ maũndũ ta macio. Na ona hena kaũndũ kangĩ ka video karathiaga na mbere, atĩ mũirĩtu ongithagia ngui. Wa mbere, mũithĩramu na ngui, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Aca. Na ndaria maheni, tondũ ndĩraria ndĩ haha, mũndũ oke auge atĩ ithiramu nĩ maigaga ngui. Matigaga ngui, na ndũngĩthiĩ kũu ũtuĩke nĩ kuongithia ngui kana nyoka. No rĩrĩa mũndũ ekwenda gũthũkĩrĩria ũndũ, andũ arĩa mathiĩ makĩenda kũruta waganu, kana wana wathiĩ wona wanyitwo mahĩtia-inĩ, wambagĩrĩria gũcambia. Na nĩ tũcokete kũmenya social media rĩmwe nĩ ĩthiaga ĩkarehe thĩna. Tũmĩra social media, na nĩ ndĩrera andũ na nĩ njĩraga ona anake aitũ, tũmĩra social media na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tonya intaneti-inĩ, wethe kothi ũngĩka. Ta rĩu kwĩna kothi ũngĩka ona wĩke through through online, na kakothi kau gagũteithie ona wona twakũruta gũkũ twagũtwarana na kũu nja. Tondũ ta rĩu nĩ ũkũnjĩrĩtie atĩ mawĩra marĩkũ makoragwo kuo, mawĩra nĩ maingĩ makoragwo kuo, no tugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wona visa ta rĩu ona ingĩũka kĩrĩa ngwĩre atĩ thaa ici Njoroge ngwĩre ngũtware wĩra ũke, tondũ we wĩna ndigiri, ũnjĩre ndũgũthiĩ, njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, umagara ona kana nĩ wa mĩako, tondũ rĩrĩa wona waumagara wathiĩ na kũu nja, kũu nĩkuo ũthiaga na certificate ciaku, ũkamenya ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩka. Nĩ ũhingũkaga maitho. Nĩ ũhingũkaga maitho. Correct. Na ngacoka ngakwĩra mĩaka ĩrĩ ya mbere no ta ũrĩa ũngĩthi college, ũngĩthi college ndũrabatara ndũra expect gũkorwo ũkĩrĩhwo mũcara, koguo no ũrĩhwo mũcara mũnini, wacoka wathi na kũu ũmenye ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩka. Haya, kĩũria kĩngĩ, namba yaku ya thimũ nĩ ĩrendwo mũno mũno, ĩyo ũtarĩ wacenjia, ndũgatũhe obici marenda ĩyo ĩyo ũtarĩ, ndona message ĩyo ũtarĩ weka atĩa, ĩyo ũtarĩ wacenjia. Na mũndũ angĩmenya atĩa agent genuine? Agent genuine, ndakwĩra atĩ watonya website-inĩ ya National Employment Authority, wethe registered agencies in Kenya, igũkũrehera ciothe, agents ta 700, namba ciao cia thimũ na kũrĩa makoragwo, maũndũ macio mothe me hau. Watonya thĩinĩ wa obici ĩyo rĩ, tigĩrĩra nĩ wona license yandĩkĩtwo National Employment Authority. NEA. Nĩa nĩgetha ndũgakorwo wathi gwa traveling agents, tondũ wathi gwa traveling agent no egũkũhe visa na no egũkũhaicia ndege, no warĩkia kũhaica ndege ĩyo rĩ, wathi kũrĩa ndũnathiĩ njĩra na Ndũngĩruta njĩra wĩra ya tondũ ndũrĩ na work permit. Ndũrĩ na work permit na ndwĩtĩkĩrĩtio. Koguo ũranjĩria atĩrĩ, mũndũ gũkũ Kenya rĩ, agĩrĩire akiuma gũkũ Kenya arathi kũrutĩra wĩra ũ, arĩrĩhagwo mũcara ũigana atĩa, contract nĩ ya mĩaka ĩigana, na maũndũ marĩkũ mangĩ makoragwo contract-inĩ ĩyo, kana ũkiuma gũkũ ũgĩcomoka harĩa JKIA wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ namo? Ĩyo contract yaku wona wanengerwo, ũthiĩ ũgĩthiĩ nayo, ũtanathiĩ nayo tigĩrĩra atĩ nĩ watiga copy gũkũ, tondũ andũ aingĩ maugaga nĩ ndathire, nĩ ndateire, nĩ ndekire atĩa. Tigĩrĩra nĩ watiga copy, kana nĩ wamĩ scan, wamĩ attach na email kana na Google, nĩgetha kĩ atĩ rĩrĩa rĩothe ũrĩthiĩ, wathiĩ wakinya kambuni kũrĩa, wakora maũndũ marĩa wahetwo Kenya timo. Timo, wĩna right cia kũ protest kana cia gwĩtia right yaku. Rĩu njiguaga Saudi Arabia rĩera rĩa nja ya nyũmba nĩ 50 degrees, rĩrĩa rĩngĩtherũkia itumbĩ na rĩhĩe. Rĩu koguo ona ndũngiuma nja kuma ũthiĩ, gũtikoragwo na andũ makoragwo nja, ũgũkora kũngĩthũka biũ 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 wĩ kũu, wone gĩtonga gĩkĩ ũrĩa tũrarĩtie rĩ nĩ kĩrandũga, gĩtonga gĩkĩ maũndũ marĩa kĩranjĩrĩte, mathaa marĩa kĩranjĩrĩte nĩ kĩandũga rĩ, na we nĩwe ritho ritũ kũrĩa tondũ wanjĩra ingĩhũkĩrwo ndĩ kũu nĩwe ngũhũrĩra, ndirĩ na thimũ, ngũgũkinyĩra atĩa? Njĩraga mũndũ Safaricom nĩ yokire gwĩka wega na maũndũ nĩ mahũthire. Ũngĩthiĩ na thimũ yaku ona ũtarĩ na sim card yaku ya na kũrĩa rĩ, ũnyandĩkĩre "please call me" rĩ, ngwĩkĩrĩra ciringi 20, nĩ tũkwaria nawe. Koguo haya, ũndũ ũrĩa ũngĩ, ũkiuma gũkũ ndingĩgũtwara direct kwĩ mwandĩki waku. Tũkoragwo tũingĩrĩte into contract kana tũgekanĩra agreement na kambuni ĩngĩ ori recruitment agents mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩyo recruitment agency ĩkoragwo ĩna mũkwandĩki na nĩ gũkũ ngakorwo we wĩ mwandĩkwo, nĩgetha wona twathiĩ, wona wathi kũrĩa rĩ, niĩ ndigũtũmaga direct kwĩ ũrĩa ũrakwandĩka, nĩgetha ũngĩthiĩ terms and conditions cituĩke nĩ ciaga kũiguana kana nĩ mwaga kũiguana rĩ, wagĩrĩirwo gũcokio thĩinĩ wa ofici kũrĩa. Na njũrie atĩrĩrĩ, kahinda gaka rĩ, nĩ gwĩtĩkĩrio nĩ he thimũ tarĩu mũndũ kũrĩa wandwara, tarĩu wandwara wĩra rĩ, twagĩrĩire kwaranĩria mahinda maigana atĩa nĩgetha ona kũngĩthũka ũkamenya? Hwaĩ-inĩ, nĩ tuge atĩ hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩ nĩ wagĩrĩirwo rĩngĩ rĩrĩa wĩna time yaku ũgachat, tondũ tũkoragwo twĩna thĩna ũmwe. Andũ aitũ wona mauma gũkũ mathiĩ rĩ, ithuĩ twĩ agents, nĩ ithuĩ darasa, nĩ ithuĩ ahũthĩra, nĩ athiĩ rĩ, ndũkamũigua. Nĩ twĩraga mũndũ atĩrĩ, "Communicate, uge nĩ wakinya." Tondũ kĩ? Tondũ ndĩratwara andũ aingĩ, ndiratwara mũndũ ũmwe, ndĩratwara andũ aingĩ. Koguo rĩ, menyithia nĩ wakinya, na nĩgetha kĩ, ona rĩrĩa gũkagĩa thĩna rĩ, menyithia kwĩna thĩna. Nĩ ndanyita. Kamau, wĩna kĩũria kwĩ Josephine wakamwĩra atũhete namba yake ya thimũ tondũ yetereirwo ta gĩũthi. Ndĩna ciũria nyingĩ. Josephine, geithĩka rũcinĩ. Nĩ ndageithĩka. Good. Rĩu rĩ, he mũndũ wa njĩra etagwo atĩa, Lucia wa Kapea, auga, "Kamau, geithia Josephine mũno na thengiũ nĩ ũndũ wa kũmũhost, asante sana." Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũtekwĩgweta rĩtwa ĩ, no anjĩra, "Kindly uliza madam about agencies that withhold passports in their offices for a very long time." O thengio mũno. Nĩkĩo hau nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, Kamau, agencies, nĩ right ya mũndũ gũkorwo ena passport. Na nĩkĩ kĩratũma passport yaku ĩholdwo? Kwĩna angĩ, we mwenyewe rĩrĩa wathire kwĩ agent, wathire gwetha wĩra, kwĩna maũndũ marĩa mwarĩkanĩire na agent. Nĩ ndagwethera, ta rĩu ongorwo nĩ ndagwethera passport rĩ, ũngĩũka kũmĩgĩra, nĩ right yaku gũkorwo nayo, ũgĩũka kũmĩgĩra, ndehera mbeca ciakwa, tondũ angĩkorwo ndũgũthiĩ, ndingĩkũ force ũthiĩ. Aca. No angĩkorwo ndakũrĩhĩra passport rĩ, Njokeria. Njokeria mbeca Ũcoke ciakwa. uge ndũgũthiĩ. Angĩkorwo nĩ ndakũrĩhĩra thukuru, Kamau rĩ, Njokeria mbia ciakwa. Njokeria mbeca ciakwa, tondũ ndĩna right. Waga gũcokia, nganyita passport. Waga gũcokia rĩu rĩ, ndiagĩrĩirwo kũnyita passport. Na hau nĩho rĩngĩ tũthiaga tũgakorwo nĩ tũrathiĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ, tũgekora thĩna-inĩ twĩ ta agents. Tondũ kĩ? Tũtirĩ na mũndũ ũratũ, tũtirĩ na mũtũteteri ithuĩ twĩ ta agent, tondũ wona ndoka ndiagĩrĩirwo gũgũtwara. Ta rĩu ũngĩũka ngũrĩhĩre thukuru, nguoere passport, gwĩkĩre maũndũ macio mothe, uge ndũgũthiĩ, ndirĩ kũndũ ngũgũtwara, tondũ wona ndathi gũ complain gũtirĩ mũndũ ũrenda kũnjigua. Ĩĩ. No rĩu rĩ, ndĩna right ciakwa, tondũ wa rĩrĩ, thirikari nĩ ĩhĩrĩ license na nĩ ndaruta mbeca ciakwa nĩgetha facilitate nĩgetha we ũthiĩ, na niĩ ngarĩhwo we wathiĩ na ũgĩũka gwakwa we wĩ mũndũ mũgima, tondũ okorwo nĩ ta Saudi Arabia ndĩragũtwara, no mũhaka ũkorwo wĩna mĩaka 21 and above. Koguo wĩ mũndũ mũgima na wĩna hakiri timamu. Na rĩu koguo rĩ, nĩ twĩna thĩna no agency ũrĩa ngũmwĩra, thĩna ndũgũko thĩna kana thĩna waku ndũkũninwo nĩ kũhold passport ĩyo, tondũ ndahold passport ndĩnanjokeria mbeca. Ĩkĩranĩrai ngirimiti kana iguanĩrai, ĩkĩranĩrai agreement na Kamau oka. Kamau, wona woka gwakwa, kwĩna terms ciakwa na condition. Nĩ ndĩragũtwara wĩra, andĩka hau. Nĩ ndĩragũtwara wĩra. Na mũno mũno mathĩna marĩa tũkoragwo twĩ namo nĩ atumia. Atumia nĩ oka nĩ auga ti mũhiku. Na nĩ mũhiku. Na nĩ mũhiku. Nĩ ndamwĩkĩra passport, nĩ ndeka atĩa, na kumbe nĩ kũhĩtania marahĩtanĩtie na Nĩ Kamau. kũra arora. Nĩ kũra arora. Nĩ acoka nĩ amenyeka kana nĩ macokanwo na mũthuriwe, nĩ auga ndegũthiĩ. Na mbia nĩ ahũthĩrire Na ciaku. Mbeca ciakwa nĩ ahũthĩrire. Thirikari ingĩrĩrai ona ithuĩ mũtũnyite guoko, tondũ wa rĩrĩ. Ciũria ingĩ igĩrĩ tu ona ihenya. Number one, kĩũria gĩoka ũkĩaria, ndathiĩ ndandĩkwo wĩra kũrĩa ndathiĩ rĩ, okorwo nĩ Canada, America kana Saudi Arabia rĩ, njiguaga atĩ mũcara ũrĩa ndĩrarĩhwo rĩ, we agent wandwarire, he kĩndũ ũtũmagĩrwo Niĩ kuma nditũma mũcara ũrĩa wakwa? Niĩ nditũmagĩrwo kĩndũ. Niĩ njagĩrĩirwo kũheo commission nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ bureau thaa ici, ũngĩthiĩ bureau haha Kenya, Okay, ũrĩa wĩtie rita rĩmwe tu. mũirĩtu. Wĩtie mũirĩtu nĩ wĩtagio ciringi ta 3,000. Ĩtiguo? Niĩ 3,000 ngũnengerwo nĩ ũndũ wa we gũthiĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngagĩra. Oh, koguo mũico wa mweri ndirĩ kĩndũ ndĩrengagwo gatũmĩrwo. Rĩu niĩ ngarĩa kĩndũ kĩngĩ ndatwara kĩrĩa mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũngĩ. Okay, good. Kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ ndoima Kenya ngũthiĩte ndĩ plumber. No ndakinya kũrĩa nderwo ningĩ nduĩke ndereba. Ngũthiĩte ndĩ electrician, twakinya kũrĩa nderwo nduĩke chef. Mũndũ nĩ acenjagia mawĩra ũrĩa ũgũkũrutĩte mũciĩ wa mbere. Wa mbere ũngĩthiĩ ũkore wĩra ũrĩa ũgũthiaga kũruta nĩ wacenjia rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũ notify. Okay. Na ndũgacaine contract ĩngĩ tondũ hau nĩho hokaga mahĩtia. Ũkauma gũkũ ũkumĩte wĩ ndereba, na mũno mũno andũ arĩa makoragwo rĩngĩ ũkumĩte gũkũ wĩ ndereba, wakinya kũrĩa ũgakora atĩrĩrĩ, watwarwo mĩako-inĩ arũme kũrĩa Jangwani riũa-inĩ, ndwagĩrĩirwo gũthiĩ. Okay. Wagĩrĩirwo kũmenyithia tondũ contract nĩ yacenjia. No ona angĩkorwo nĩ mũkũiguanĩra na nĩ ũgwĩtĩkĩra rĩ, no nginyagia tũcenjie contract. Tondũ thĩinĩ wa rĩrĩa ndagũtwara rĩ, niĩ ndĩ ta agent kwĩna majukumu makwa kana kwĩna ũndũ requirements iria njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka. Na njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩiga document yaku mĩaka 4 kuma wangĩra ndege itarĩ nda destroy. Njagĩrĩirwo gũkorwo thirikari ĩranjĩra njige document ciaku mĩaka 4. Rĩu angĩkorwo wathiĩ wĩ ndereba rĩ, rũciũ ũthiĩ construction-inĩ rĩ, ũthiĩ wone thĩna kana mũtino rĩ, ũgoka kũraumu agent. No we nĩwe wathire ũgĩcenjia. Ũgĩcenjia. Thank you mũno. Tũhe namba yaku, mathaa maitũ nĩ mathira. Namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ rĩ, ĩrĩa ndahingũrire nayo kambuni rĩ, na ĩrĩa ndambĩrĩirie nĩ 0793 0793 032 032 205. Haya, 0793 032 205. Thank you mũno, thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Wacoka ũthiĩ ũgeithie andũ acio a mwaki, nĩ mwaki, ithuĩ tugaga mwaki wanyu nĩ district. Ithuĩ twenda district ĩtagwo ya Bethsaida. Bethsaida. Na tũkũ presbytery ya Rũngĩrĩ. Kinoo Parish. Yes. Twĩ under Reverend wĩtagwo Harrison Mũrũnga. Na ithuĩ tũthomaga na Reverend Timothy Joya. Nĩ memba witũ wa kanitha wa PCA Kinoo. Nĩ ndakena mũno. Thĩinĩ wa studio tuma na Josephine Mũriũki. Josephine Mũriũki nĩ ũrĩa nĩ akoragwo arĩ abithaa gĩkundi-inĩ kĩrĩa gĩtwaraga skilled migrants kũrĩa mabũrũri ma nanja gĩtagwo ASMAC. Na hau nĩho tũgũtiria thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno, twagĩrĩire gũcokia ciũria ciothe ũngĩkorwo nacio ciĩgiĩ ũhoro ũcio wa mũndũ akĩenda mĩeke ya mawĩra mabũrũri ma nanja. Na mbere twakũhe thimũ no ũmahũrĩre ũmorie ciũria icio ciothe ũngĩkorwo nacio, na ririkana maũndũ mothe kwĩragwo we nĩwe ũkoragwo wĩ nĩwe ndagĩtarĩ waku wa mbere. Ũngĩthiĩ wone ũndũ ndũragũkenia nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Niĩ reke ndĩkĩrie hau, ngũcokerera mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa 3 nĩgetha Kamau akorwo amba kuga ũhoro. Niĩ ona ndeciria gũthiĩ Zambia kũrĩma mbembe. No nĩ ndona Mheshimiwa Irũngũ Nyakera oka. Ciana ikwaria ndeto. Mena mwarimũ Mbatarũ. If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru ĩrĩa ũtambũrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator and driving,